Ni twacokereria na toria ndakorwo ngikwira ni ihinda riega haria tukoragwo tugiaka micii thiini wa micii itu na mutarani itu muthenya wa umuthi ni arikitie gukinya guku thiini wa studio citu etagwo Wanjiru wake. Karibu sana. Asante sana Wambui. Ndirona message ni nyingi. Andu makienda twendithirie aciari ao. Mother's Day njega. Ta twire atiriri muthenya uyu niki tukorwo tugikungwira. Tukorwo Abogeithia andu. Ndageithia eroreria itu othe na ndamera karibuni sana tondu muthi ni manyina mothers turada gukungwira nikio na turandikite kungu maitu tondu kungu maitu ni kuga kugathiriria maitu na ni jamanitie na athuri maigano na maranjuria ithui no na matiu ni mari Father's Day athuri mwaririkana manyina manyu ndamera muthenya wao ni ugukinya na ni tukumaririkana uyu ni wa maitu gwiciria riu no tucokerie kiuria gitu ukorwo kira mundu gwitwo Esi Hadasa aratwira mamu wao etagwo wa Liza ri kuria mwena wa Rwathia ukorwo ukimwira atiriri muthenya uyu aya kwanyu ni Murang'a itu ni kangima Nyeri ni gwetha mundu kona ta twire atiri muthenya uyu tukungwagira ki tukunguyagira riri wirutiri wa mother na nikio tutirauga women turauga mother tondu gwi single mother gwi step mother gwi biological mother gwi guardian nacio othe ni mothers na gutiri mundu uterutire undu wa kurora ciana nikio maririkanagwo. In fact ndironaga ati ahitukirio etwo Mother's Day 1914 kuria America tondu he mutumia wetagwo Anna waugire ni kwambiririo gwiciria uhoro wa atumia amerutire uguo so ti undu wa ira ni andu maiguire atumia mani merutagira na tutirauga maithe matirutagira but ungirutia rugano rwa mwanenda aume aciarwo awinwo au ni ugutembea ithe hau ndari aya ni umerutagira piu ithe acokaga gugoka athie cukuru mwana uyu ringi akariha bithi no haha nginya winning nginya gutembea nginya kari tondra no aya mothers so ni kumaririkana na kuririkana that bond ya ciana na aciari na nikio turamakungwira na tukera ciana iria itaririkanaga aciari ciririkane onari gucokia ngatho to nginya ukorwo na mbeca ugure kindu kumwira happy Mother's Day na kumwira thank you mami ni kundera ucio ni undu wa bata muno tondu muciari wothe ni ngai yake ri riu mutumia ni merutagira extra tondu na atumia no mathiaga ibarua muno ni undu wa kiugo mwana nurturing kiugo kiu nurturing ri nurturing muno ikagwo ni mothers hari undu wa gweta ciana iria itaririkanaga manyina ngageria gwiciria atiri ndita wa Wambui niki giki wa kiama kingituma ati ni twi mwana na nyina hari ndugu iria koragwo ho tondu mundu uyu mwambaniriria o riria ohanda yaku no niki giki kingituma mukorwo ati ni he gukinya handu mukorwo mukihanirira kaingi guthiaga guciana negative ringi nyina commentire kaundu kana akimwika kaundu akimumena akiriganirwo ni ureri uria wothe aroka kumumena mugima ringi ora ikumwira ndukuhikia muiritu ucio kana ndukuhikira mwanake ucio akamukua uru taru ni njirega gukorwo na muiritu wendaga macokanwo na nyina tondu mamenanite tene aicoka kirathimo agithie nja riu akanjira ati onaga nyina akimuonera ati ona magithie handu nyina augaga atigwo mucii so ni ariaraizite akona nyina no ni kuria aciari tacio makoragwo ni uronia mwana umwe uthu ucio yes riu kwoguo uhoro uyu wa kumenana umaga hanene ona ni kuri outside forces kuri mundu ungi ukere mutumia mwana ucio waku ti mwega netikie nake mwana oni akimistreatwo riu kwoguo uhoro wa kumenana mwana na muciari ni umaga haraihu na ingihoya gutikage rumena taru tondu ni rucokagirira mwana ucio nona andu mahuraga aciari monaga ati
monagio nĩ Ngai mbato mwana ũtarĩ thankful na ndũrerwo ũkagũre kĩndũ nĩ kũmwĩra thank you ũgathiĩ mami wanyu akaigua kenete mũno no wanaigua ona Kamaru nĩ ainĩte mwanake wainũkire atonga akĩra nyina amũtarĩre ndoo cia iria rĩrĩa amuongithĩtie amũrĩhe agĩcoka Nairobi ndakinyire tondũ ona Ngai nĩ aiguaga ruo rwa mũciari rĩrĩa araturio nĩ kana gatũire nda yake rĩrĩa araturio nĩ kana aheaga tarĩu arĩa marĩ mbere itũ tũiguaga matanukagĩrwo marigũ na ndangĩmeria wĩrutĩri ta ũcio nĩ ũrĩ wona agatanuka na ndekũmeria akahe kana kau gacoke kamũrume harĩ mũndũ wĩ haha arĩ getagwo Toni kuma Moro na akoria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũtiguanaga rĩ ngũciria rĩu nĩ ũguo tũrarĩrĩria no ũmũgũrĩre kĩheo we ũkĩrĩ above njĩraga andũ atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga the ego nderi ĩrwo atĩ ndĩtuĩkaga wasted kana ndĩmakaga rĩ nĩ tondũ nĩ ũmbũkaga igũrũ rĩa maũndũ morimũ rĩu ũyũ nĩwe mũũgĩ ũyũ ũragũra kĩheo onakorwo matiguanaga caria mamiguo wĩke ũguo Ngai yaku ya kerĩ ũmũhe kĩheo kana ũmwĩre ciugo thaka no ndũkamũturie ngoro na wethe ndũgũ by the way niho na ngwenda gũkũria ciana nĩcio ciagĩrĩirwo gwetha mũciari amwĩre mami he andũ twakururanire no kĩnjĩkona tarĩu acio ndĩrakwĩra ũhoro wao she traveled from very far mami oke obici twarie nigetha maiguane ũrĩa na kũrĩa akĩrĩra noyo akĩrĩra but they became friends ni makĩaria they are very good friends ndagĩria gwĩciria atĩrĩrĩ wakema gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrora maũndũ maya mothe tũtekũrora ũgima wa meciria wa atumia aya tondũ toguo bauga rĩ nĩ mageragĩra moritũ maingĩ mũno tũrĩ ta ciana rĩ tũrĩ na wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gũkorwo tũkĩrora ũgima wao wa meciria tondũ nĩ tũĩ maita maingĩ rĩ nĩ tugaga ithuĩ rĩngĩ wĩna childhood trauma nĩ tondũ wa maũndũ magereire haha rĩ na mũciari kũrĩ maũndũ agereire agĩkũrĩra nĩ ũbatiĩ rĩrĩa wemenya rĩrĩa wehota nĩ ũbatiĩ kũrora ũgima wake wa meciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo aciari nĩ tũmaroraga ta ciana citũ round two koguo nĩ wagĩrĩirwo mũrore ũkamenya ũyũ ena stress na nĩ ngũmũtwara hana rĩu nĩ kwaiyũrire counselors ndwagĩrĩirwo kũrekereria mami wanyu aikare na stress na nĩ ũĩ handũ ũngĩmũtwara ũmũrĩhire na wambe ũmũiguithie ti kũmũforce tondũ nacio ciana nyingĩ cibocaga aciari ũkeharĩria nĩ ngagũtwara handũ nĩwanyita tikana na kana gwa counselor mwĩre wega ũmwĩre atĩrĩrĩ mami ndũrĩ mũrwaru no ndakũrora rĩ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo therapy mwaranĩrie na ũcio thomeire wĩra ũcio ũthiĩ ũmwĩitũrũrĩre nginya maũndũ ekĩtwo nĩ baba nginya maũndũ ekirwo nĩ guka ũthiĩ ũitũrũre hau ũhone that's the way ndenda tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna wa mbere ũria atĩrĩrĩ namba yake ĩrĩgĩtie na 962 akoria ciana itarĩ na nyina rĩ tũmere atĩa wa kĩama na ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega tondũ maita maingĩ nĩ tuonaga andũ magĩtwara mahũa nginya tũburi-inĩ mũthenya wa rũciũ andũ ta aya rĩ tũbatiĩ kũmoya atĩa aya aciari mathire we encourage them ithe ndũmoĩ na wĩna mũrata ta ũcio just encourage them no mwĩre ta rĩu ta niĩ mĩaka yakwa mwana ta ũcio ngamwĩra you have a mother in me na nĩ akũigua gĩkena tau nĩ ndĩ airĩtu manandĩrĩra makanjĩra niĩ nĩ ndagĩa mami na tũgakorwo tũikarĩte wega na ũkonaga ona ta rĩu Valentine's Day ona arĩa mambire kũndehera iheo ti arĩa njiarĩte acio marehire thutha aya njĩraga you have a mother in me nĩo mambire gũka so no tũthondeke tuonage andũ ta acio na tũkamarĩria tondũ gũtuĩka orphan ti kuga ndũrĩ fool nĩ kuga wĩna maitũ aingĩ mũno itũra tataguo wĩnyitithanie nao tondũ you need advice from these older people ona cũcũ wanyu akĩrĩ mami nĩ ũiguĩ ciana ciatigirwo igĩtigĩrwo nyina cũcũ
ucio she's a mother thitwarirwo ni cucu ke tutarona cucu wa Ndirangu kuria TikTok na ti cucu ni maitu no ni oire mwana uyu na akimutua mundu ucio agirirwo riu ta Ndirangu ucio agirirwo ni njiriga kuona mutwarite Masai Mara so riu tacio nio marendwo ukathi uga seek advice from them. Kuri na mutarani wetagwo Dr. Pesh niwe twari nake kiumia kihituku na ranjira ona twendithirie mamu wao Foibe Kirigo Mother's Day njega na tukamwirwo nake ni tumwendete muno. Kuri na mundu uretwo Jackie kuma Murang'a akauga mamu wetagwo Jane Mwangi Murang'a na ni amwendete. Mundu ungi wetagwo Njoki akauga arendithiria cucu wao Kathangari. Kuri na mundu ungi wendithiria atumia othe kundu gugwitwo Muthithi ni kuria kaunti ya Murang'a auga we areretwo ni itura riu koguo akamendithiria mahinda mega muthenya wa rucio na ndendo twire atiriri muthenya wa rucio ri ni tuonaga andu makiyumiria muno gwikira aciari ao Facebook tukona andu magikungwira atumia kana aciari ao atumia manyina na njira nene makiria no ta njira atiriri hari mahitia twikaga tondu nuonaga kuri amwe marauga angianyumure kirao na mutinukaga kwanyu na muona mutirega kwaria na mamu wanyu hari mahitia ndui ni twiui tondu angikorwo ni ndekira mami haha na nginya ndimuguragirwo na gacukari na ndimuroraga you are pretending no mundu genuine ni tani my mother was my best friend na huruke wega tondu this is going to be the first Mother's Day without her na ni mami turaragio thaa 7 daily tondu ni arenda kumenya na ni ndimutumia uikarite no igwa ni aranumire amenya ura njikaire na ni ngamenya ura ikaire rucio na ingimwikira ri onerwo eho ni akuga ni wega no ndungigikorwo uramwikira na nginya karaba kariekirite mahura kaingi cia kirengo karutite twaranja tondu rwagurira mami wanyu karaba na wina maundu mega urathimitwo ni Ngai reke turore andu aya nigetha maikaikare ona utakuhota guthi tondu wira ni ugiragia ri muhurire gathimu just to say hi makomaga wega muno na nikio rona ta ruciu ni maga celebrate muno wa ndirari Nyeri in fact kumaira turacamania na wakiri umwe ndiura turagwetire arauga wa I have to travel to Murang'a and see my mom. Wow. Ndaririkanaga. Nuona mundu ucio ni aigua kena tondu ni aguthi kuona nyina. Riu koguo reke turore mami na mangituhitiria tutige kumakua. Tumende tu. Ona ungikorwo nduri undu ungi mami wanyu ni agikuhuraga ukirakara ri. Ndumukenerere ni gugukua mieri 9 na gugutembeithia na gukurumirira ugikuruma. Haha basic. Kana at the foundation how to no rucio ri muthenya uri aciari magakorwo he hindi twari nawe haha na tukio ni kuria aciari toxic na ni kaundu ndona gakiariririo muno by the message iria ndinacio haha cia mbere ta 5 ni cia andu marauga mami augago atinda akiuga na ndiri muciari mwana wake ungi akauga ha maritie maundu maingi mami ndendaga kunyona muthenya wa rucio ri ni ria aciari makao magithima hinya wa ciana wakiama ni ekundehera ihua Wambui ni ekundehera mbeca na hari ni kana ungi utekurehe kindu ndimeraga matigathime hinya meterere ciana uria ihana tondu nikio sa uria arainirwo uria ukaga na buti iyuire nyina akerwo atige majibo ona ningwira atumia matige majibo oya mwana uriuka kuri utari onaki ona ni wari muhe tigiti no ni oka tu one mami wao ungioka na gikaria handa hau riu ti hinda ria kwira uyu ndungihota guthi kuruta mirigo ngari ya muru wanyu kwa ni uramuhuthia na ti wega ingenda ciana ciothe cigananio uri utari na uri uri no kaga kenererwo na akarugirwo wega na korwo ni uramohera tumirigo magithiri ona uyu aheo na moherwo ciganaine Idia kuria mami ataraga nduma cia mundu wothe nigetha tuthi tuigananite koguo ciana tutigetikire kwigaira kirumi tugituria ciari tondu ngirakaria muciari arire maithori make meruo na no wage kirathimo riu uyu mutumia ndauga aheo tugitio ni tondu ndakurutire akireka wikare mieri 9 ugiciarwo agigutwarithia nginya hau ukinyite
ona njiguaga kũrĩ meraga ciana niĩ ndwathomithirie wega ndũka expect kĩndũ harĩ niĩ atakĩrĩ hĩndĩ ona gũkinyirie hau na nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ igĩthomithia tondũ nĩ ira understand aciari matiarĩ na hinya. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno arĩa othe matũmĩte makĩendithĩria aciari ao Mother's Day njega na no nyende kiugo kĩa mũthia tũkĩinga tondũ mũndũ ũgwĩtwo Reginary nake aratũteng'eria gũtũteng'eria. Nĩ ngwenda kwĩra aciari othe atumia happy Mother's Day tomorrow. Nyambĩrĩire na PCA Makandara tondũ na he my friend wĩtagwo Njoki wa Mbũrũ nĩwe ũgũka kwaria kũu na niĩ nĩ njetereirwo na gũkũ Thayũ Farm githĩ inyuĩ mũramĩanĩrĩra gũkũ ya Nonsizi nĩ ngagĩthiĩ kũu kũnyitanĩra na mothers arĩa marĩ kũu Tigoni no othe rĩ tũmere happy Mother's Day na kana nĩ ũrĩ kana ndũrĩ you are a great mother na Ngai ndariganĩirwo nĩwe na no egũka. Ngatho cia mwanya mũno rĩki ũrĩa ũrenda kuga. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo wiki ĩyo ngĩcemania na atumia aingĩ na athuri aingĩ na makanjĩra ndĩmageithie ta rĩu Kikuyu Council of Elders Nyeri County twarĩ nao the other week ndamageithia othe mũno matongoretio nĩ chairman Kirevi engineer na Mukundi athuri aingĩ a Wiri othe na atumia ao na acio makoragwo nao nĩ ndamageithia mũno. Young mothers a Nyeri nao nĩ mareyũkĩrĩria mũno nĩ marenda kũmenya ũreri na kũrora athuri Ngai amarathime mũno matongoretio nĩ wa Rũkemi kuma Mũrugũrũ. Na wagweta hau Nyeri rĩ na niĩ ngaririkana mũtumia wĩtagwo Eunice Wanjikũ kana wa Mũkũri nĩ mũtumia wa bata mũno arĩ kũrĩa mwena wa Tetũ Nyeri na mũndũ gwĩtwo Beth Wanjikũ nake arĩ kũrĩa mwena wa Kaharatĩ Mũrang'a marĩ na mũndũ gwĩtwo Jane Nyambura na Esther Nyagũthĩ acio othe nĩ mbarĩ ya mbaũ nĩ atumia a bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nawe rĩ happy Mother's Day. Thank you very much. Wĩ wa bata mũno. Ona ta imagine wĩ mother na wĩ my daughter na nĩ ndĩ mother mami ona kweho nĩ mother rĩu mothers icio marika mothe reke ma enjoy rũciũ na magathĩrĩrie rĩtwa rĩa Mwathani nĩgetha ikare amanyitĩte guoko na nĩ tũmendete othe arĩa othe matwĩroragĩra nĩ tũmendete othe na gũkũ kwa Inooro TV tũramwĩra happy Mother's Day. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe matwĩrorera tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 1 nginyagia rĩu cihandĩte thaa 4 na ndagĩka ithatũ tucemanie kana ngakwendithĩria wikendi njega kiumia kĩega na happy Mother's Day. Njĩtagwo Wambui wa Macharia mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari.